Martin wa Janet ni akorwo akinyugutira Ruth wa Mamu miario yatuma Ruth wa Mamu arakare ona akiakorwo akimucokeria guku nenda-ini na tutanamurika ndeto ici ironania ati nima eri aya matire makihona kironda kia ndigano yao. Njitikiria nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere gutwarana na ithuĩ na gutigirira ni wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu. Martin wa Janet na Ruth wa Mamu maikaniria miario miruru o mundu ari mwena wake eri acio magituthura gicanja maguku nenda-ini kuona Martin wa Janet no kugeragia gucokia njuki mwatu riria ingerire in one interview na mzima guku gwa Kameme FM. Martin wa Janet akiaria ciĩgie Ruth wa Mamu haria akorwo akimwambandurika akiuga kuma riria matiganire na Ruth wa Mamu miaka irorete itandatu Ruth wa Mamu ndarigana kwenda kuona ihe igiri iria magiciarite hamwe na Martin wa Janet ale live on air akigeria gutheria ritwa riake akorwo agitetera na kuga we ta muthuri wa kiama ndariagiria Ruth wa Mamu kuona ciana ciake na Ruth wa Mamu niwe muturiku na niwe utendete kuona ciana icio na ni miarionekana gukorwo ta akinya matu-ini ma Ruth wa Mamu na Ruth wa Mamu akorwo akirakario ni miario iyo na akorwo agicokia ciuria cia fans ake akionania ati nima ti mukenu ona hanini. Martin wa Janet tiremwe anaigua riera-ini ni Ruth wa Mamu. Ruth wa Mamu agitariria muingi uria Martin wa Janet amugiragia kuona ciana ciao na Martin wa Janet agicokera ndeto icio akorwo akiuga Ruth wa Mamu ndari amuhoya kanya ga kuona ciana ciake na ndari ahurira mutumia wake wa ihinda riri Biti wa Maitha amwire ati ni arenda kuona ciana icio. Ruth wa Mamu agikorwo akiingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria nonania marakara make ni undu wa ex-husband ucio wake kumwanika na njira iyo na makiria kumwanika live on radio. Ndigutenderithia ndeto ici makiria ndaciaria toria cianginyira na toria ciagikorwo ikiario guku nenda-ini. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu. Tucemanie in our next one.